Thĩinĩ wa ũtũũro ũrĩa tũtũũraga, ũrĩa Ngai andeithĩtie kũmenya the dynamics of life, cibĩcĩtwo thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga perception, the way you perceive things. Na ũrĩa nĩ ũndũ wa perception. Ndũkanaikare handũ ũtaperceivĩte. Mũndũ ũmwe mũtumia ũmwe augire erire mũthuriwe, this man who have been passing here, I perceive he is a man of God. Mũndũ ũyũ ũgeraga haha haitũ na kũu thĩinĩ gwakwa nĩ njiguĩte nĩ mũndũ wa Ngai. Andũ aingĩ tũikaraga nao na wona makĩaga gũtuĩka successful in whatever they do, na makaga gũtuĩka established in whatever they do, despite too much efforts and hassles, is because matirĩ metĩkĩra hau marĩ. You don't perceive, or you don't, I don't know how to put it. You can know when I'm talking to Bakara and you know what called Yamamu, Mammy, oh, you know, Father, you. Torana Papa, and you know, I'm more or Mutorana, what can I do? Corner? I can't be Julia Vera. Na could out to do Amonia, that does not mean winner dinner. On a drinking a good to Gateri, now get the Moduli to take them on our bishop, our senior, Titi Jackson Yagoga. Readers quit every day. Readers smoke like a cocadigas or on a go to get into Cuba, Madigas or Cacanta in it. Nearly put some more cocky. Nemaru, Maria, one day, cooking no corner or that. Give you Korea guy, did you really call me? Or I can't call you, Kanamudu, come along with Korea guy. Is it true? Magayo to kill. You mean? What is happening in 1998 in Ireland? Come on, I think you Kerala. Come on, 2000 in Kerala. Or you can know to kill. Modogo to Johanna Mofatidania, John the Baptist is the one who preached about coming of Jesus. Etiguo. Nano wa hujirie, ohoro wa gushero kwa Jesu todo. Biblia yukaga tokire mbere ya mwathani hanini agioka kiuga thondekai kĩng'ana tua kĩa mwathani rongariai njĩra ciake. Na rĩrĩa Jesu aciarirwo aneneha agĩkora Johana rũĩ-inĩ rwa Jorodani akĩbatithania. Amuona agĩũka akĩĩra kĩrĩndĩ, onei gatũrũme ka Ngai karĩa gakuonehia ma kĩrĩndĩ. Jesu agĩũka akĩmũbatithia, roho wa Ngai akiuma igũrũ akĩũmba mũtwe-inĩ wa Jesu. Naguo mũgambo ũkiuga, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyenda mũno, mũiguagei. Na hĩndĩ ĩyo gwekĩkaga ũguo, Johana nĩonaga we mwene na nĩaiguire mũgambo. But wait a minute. Rĩrĩa Johana aikirio njera, etire arutwo akakĩmera, taumai mũthiĩ mũkore mũndũ ũcio ũretwo Jesu mũmũrie, nĩwe Kristo biũ kana tweterere. He handũ life ĩkinyagia mũndũ, you doubt everything. You doubt everything. Kinyoga ciara mwana no ciara kĩhĩ kĩgĩana mĩtugo ũkĩrore ũroreire, ũkĩrore ũrore nyina ũnyũ we mwire kũu. Kinyo nawe wanjie kũdauta wathiĩte njana nĩwe ndũ athiĩte. Ukalivyofiisi true ni mwana wako. Ona kinya gũkũ mũikaraga mũndũ akinyaga biũ kana ĩno nĩyo Amerika ĩrĩa nderitwo, tondũ he Amerika igĩrĩ kwenda gũteithia. He Amerika ya thenema-inĩ na Amerika ringi. Nondũ arĩa mekenya matiũĩ ũguo na mũndũ ũtarĩ waingĩra ndege agoka gũkũ da. Oĩ mũcukira airport mũkĩendia kũhata ndora, nĩkũrega mũrega kũmahe. Angĩkinya gũkũ nĩrĩa akĩmenya nĩ kũrĩ 311 na 119 na 94. Na 410. Nĩkũndũ kũgemereria macibuti magĩra tũrĩtwa twegega no nĩ haco ĩretwo 311 ya kana 940. You get to a point of doubting everything and you ask yourself, when you get to such a point, what you want to do or what you should do, establish taking over, go take cover ne kugatia, occupy fully. Occupy. Lemon ejaragia ndo makaga kunyita nikikugaga. Batirenda gukwira atiriri na ciugo huthu. Gutire kindu ona kimwe guku thi gitakoragwo gikiene. Indo ciothe ikoragwo nene ni kuoya tuoyaga by force. Okay? Na thino turi na mbeca iria wethaga na life iria wethaga and the comfort that you look for and you fight for ne koragwo enyite ne kingdoms. Tondu thino torakio mothamaki. Can I tell you something? Ngai ombire thi
Yothe iritwa rimwe. Rĩrĩa mothamaki mokire makĩanjia kũgĩa kingdoms, makĩanjia kũgayania, makĩgaya handũ hagĩtwo Kenya, hakĩgĩa mũthamaki wao. Makĩgaya hangĩ hagĩtwo Uganda, hakĩheo mũthamaki wao. Makĩgaya Amerika, ĩkĩgĩa mũthamaki. London ĩkĩgĩa mũthamaki. Ta imagine thĩ ĩno yothe nĩ ya Ngai na mĩoĩ na rĩtwa rĩmwe. No ĩkĩgĩa na mũthamaki mamĩoccupy, nĩgetha ũgire ngĩũgũthiĩ no kaimwo visa, na kũngĩũka ingatwo. Oguo wonaga ũthamaki wa thĩ wĩ mũgayane, na ũkagĩa na dominance iria cikuo, na mawatho marĩa mekuo ma gũkũgiria ũtuĩke free kuo tondũ wĩ mũki, kana ndũrĩ mwagĩrĩru kuo. Oguo nĩguo thĩinĩ wa ũthamaki wa kĩroho ũkoragwo. Ona nguo icio wĩkĩrĩte nĩ irĩ ũthamaki ũregaga, ndwagĩrĩirwo gũkorwo nacio nĩ ciao. Ona maica marĩa ũikaraga, na nĩkĩo wonaga rĩmwe wĩna mbia na rĩngĩ ũkahara biũ na ũkaga na ũkarigwo ithire kũ. Nĩ ciĩtirio nĩ ene. The kingdom that rules on that part. I don't know, no tũrathi na inyuĩ, nĩngũmũingĩria handũ ndĩrenda mũkinye, tũgũkinya na inyuĩ. Tondũ mũthĩ ndoka kũmũteithia thĩinĩ wa ciongo cianyu mũndikire wo. Na nĩ wega inyuĩ mũkire. Tondũ hingo ciothe kwagĩa na ũndũ nĩ kũrĩ ũregani. Everything has resistance. Ona mũthĩ nĩ njũĩ no kũrĩ ũregani wa gũka mũcemanio mũthĩ. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ resistance. Ona mũciĩ nĩ kũrĩ opposition. Na ndũkanende gũkorwo ũtarĩ na regani kana ũregani. You will never flow. Don't flow without resistance. Amen. Because every door of opportunity swings on the hedges of opposition. Hedges ya mũrango wa opportunity ciĩtagwo regani. Rĩrĩa ũratũngana na resistance, you are establishing your kingdom. I came to tell you, thĩinĩ tũtũũraga nĩ ĩrĩa athamaki ayo. Tũtũũragio kuo nĩ na ithuĩ kũ-establish our kingdom. Ti gũthangania kana twarĩ akuo. Nĩ rĩrĩa wendikira wauga nĩ mwagayana bũrũri. Ona ningĩ wa thĩ ĩno na ndĩ wa Ngai. By that I will be able to go to everywhere. Hatirĩ handũ itagathira, gũtirĩ kĩndũ itakũgĩa. Na nĩ wahatũmire kwĩrwo atĩ kuma hĩndĩ ya Johana Mũbatithania. Ũthamaki wa Ngai nĩ wa giginyani. Na agiginyani megwatagĩra kĩahi. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte njũke. Na kĩu nĩkĩo ndĩrenda ũmũthĩ ũnyite. Ndũngĩhota gũikara thĩ ĩno to ũtarĩ part of it. Njĩtĩkĩrie ndute igoti. Korwo muoyo ũcio wĩnaguo, ta ũrĩa njugire ngĩambĩrĩria, na ũtũũro ũrĩa ũtũũraga, nĩ andũ a thĩ ĩno mamuaga, amwe aitũ tũtingĩtũũraga. Failo yaku ĩngĩaneanirwo tene kana ĩhithwo. No nĩ kũgoca Ngai ũrĩa ũtũheaga kũmenya. Na inyuĩ mũkire, Ngai aromũrathima. Na mũnyitaga wega mũno na mũigua nĩ ndĩroka. Nĩ tũkona thĩna na kanitha oro ũmwe kana mũtungatĩri ona ũrĩkũ. Tondũ wa mbere na Reverend Kĩmuhunjia wĩguo ndamũrire ndoka gũkũ, niĩ ndingĩhunjia Amerika, njugo gũka ingĩ. Niĩ ndingĩhunjia Rũraya. Why? Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe tu. Niĩ nĩ menyerete kũheo gĩtĩo. I'm an addict of honor. Mũciĩ atungatĩri a PCA metagwo Bwana. ACK metagwo Bika. Agathoreki metagwo Father. Ithuĩ, my Lord Bishop. That's how we are addressed. Your grace. His grace, the bishop. His eminence, the bishop. Gũkũ atungatĩri metagwo ithe wacio. Wacio! Na mnaona contrast. Niki. Tondu wamenya maro na situation na wakundwo ni kuri maũthĩna makuo rĩ, rĩngĩ mũrutaga wĩra ũmwe na akorwo rutaga kwa irimũ mũtungatĩri rutaga kwa irimũ hau. Koguo wĩna kĩrimũ gĩaku kona ĩno ekomeire gĩake harĩa. Wĩna mũgũrũki waku haha pastor wanyu na mũgũrũki wake harĩa. Nĩkĩo mũtarĩ gĩtĩo na no ũmenye ũndũ ũmwe, mũthigari ona airplane kũrũthi no mũthiga. Ona na nguo cia raia no mũthiga. Na akinya gũkwaresti arĩ kwaresti ũrĩa mũrũ wa nyũkwa. Ĩtondũ inyuĩ nĩ mwaregire gũtĩĩa hau, nĩ mwanihagira. Niĩ na njugaga andũ arĩa mahunjagia gũkũ Ngai, Ngai aromũrathimaga andũ aitũ. Niĩ ndĩmũiguagĩra thama. Ngai aromũiguagĩra thama. Na nĩkĩo rĩrĩa ndoka akorwo wanathikĩrĩria ngĩhunjia matũũra maya, I really try to strengthen the church. O harĩa ũthomaga na harĩa ũthiaga, respect that man of God. Kabisa kabisa. However weak or strong, na ndukana compare pastor waku na pastor okay. Even myself don't compare with your pastors. Niĩ njĩgĩtagwo Dorcas. Na kĩrĩa ndeteirwo njĩtĩtwo ũguo, na kĩo kĩũguo. Nĩgetha ngũhande mo, thĩinĩ wa ku understand the kingdom, ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo, na ĩrĩa yathanaga kila handũ.
Ngai ombire mundu na akimuhe hakiri. Na mwana wa ithe witu na my brothers and sisters rekete mwene na mungiririe ndamwira ũũ hakiri ti cia kũgemia mũtwe. Hakiri ti cia kũgemia mũtwe nĩ cia kũhũthĩra mecirie. Na mũtwe ndwĩkĩrĩtwo haha nĩgetha ũhakanie matũ matikanyitane. Mũtwe ti mũhaka wa matũ. Tiga kũhũthĩra kĩongo ta ngũbia. Hũthĩra na wĩra mũndũ ũcio mũrigaine tondũ kwa ndarajuga mũrĩ hũthĩra kĩongo wega. Tumia kichwa. Ũtũũro ũyũ tũtũũraga, my brothers and my sisters, ũtũũro ũyũ tũtũũraga nĩ wa mathabu. Ũtũũro nĩ mathabu. Ũngĩona roho gũtirakũhota thiĩ na gũkũ Lawrence. Lawrence gwakũra mathiathiĩ na kũmbĩra kũndũ gwĩtagwo Mbĩrĩrika no gũtũũraga. Ũngĩgwo gũkũ nĩ kwarema rĩ ndũgĩthamĩre ona Dallas. Kwarema ndũthiĩ Carolina. Kwarema ndũthiĩ Seattle. Ũngĩhotete gũikara handũ hamwe na nĩũrona you are not delivering. Hũthĩra kĩongo wega. Mũthenya ũmwe ndarĩ na kanitha wa andũ mũgwanja. Wa andũ 130 ũguo na mahotaga ciringi mũgwanja. Only 7 more. Ngĩigua nĩ kũgũrũka tondũ matirarĩhia bill ciakwa, matikĩndĩhĩra nyũmba, matirarĩha rent ya kanitha, matirarĩhĩra assistant pastor. Ngĩrora ciringi icio mũgwanja o rĩmwe, ngĩigua nĩ kũgũrũka. Gĩthomo kĩa Nairobi kĩa mũndũ wĩtagwo Moriseruro, gĩtagwo Moriseruro on evangelism. Ngĩthiĩ conference ĩyo. Mũhunjia ũmwe wokĩte kuo ngĩmwenda mũno wĩtagwo Joe Ayo, wĩtagwo Ayo Orisenjavo. Ngĩetha appointment yake ngĩmĩaga. No ndetĩkĩtie Ngai no akanyambararia. Later on, nĩkwagire na mũhunjia wĩtagwo Tuji Adinka, Nigeria. A very good man, a walking Bible. Na ngĩenda ahe kĩrĩra gĩa kanitha. Akĩhe appointment. Ndĩmuone mũkawa-inĩ wĩtagwo Sacred ya Milimani. Thaa 2 cia rũcinĩ. Ndathire thaa 2 ndagĩka 8. Ndaikĩra ndĩmũkora akiuma na nguo iria ciĩtagwo Agbada. Agĩthiĩ kũingĩra Mercedes. Ngĩmwĩra man of God, I wanted to see you. I'm the one who gave the appointment. And he told me, what time did I tell you to come over? I told him at 8. And what's the time now? 80 minutes past 8. Do you understand there is 8 minutes on top of the 8? Are you the pastor? Yes. If you are the pastor and you came late, what about your members? What if I give an appointment to a member? This proves the level of your stupidity. You are more stupid than your followers. Bishop, please, give me your minute. Okay, what is it? Where are they? Where are they? Okay, the soil of that area has rejected you. The soil has rejected you. Just move from that place. Go and close that church, change them away, and leave the place. They are all these. The Bible says, if they don't give their tithe and offerings, they are gifts. And if they are stealing God, they will finally steal from you. Sunday, only what I did, give some more jacket, give it to Kaya, help the Sigura Billy. The soccer carry a Billy. Welcome to the one I want to let you go. You can get more than today. No, do you know? Look, my monkey complex, you know what I could get the police. Hey, you're not here from my shelter. Mamma, the Makina Jamutini Makira Moire. Zero. I have been a mother on Eito. On your mother, the mother. Why your mother will have to go to the Bible, see a quiet. But the way that Tamama Kua, the brother Maggie.
Ndiye magereria hujia ni juga ati kanitha muhujia narahingire. Inyo murageria kwambia ministry njerwa ati kanitha ni urathirire. That's something that should not worry you. Hingano wajia haki, hathira hingaja haki. Hathira hingaja haki. Kinyoga shamania na Ngai. Tondu finally ni hari githima kiria gitakahwa. Magutunyaga citimu na kiu kingi na kiu kingi Ngai agakune kimwe. Maundu maria wanjitie makiremaga move on. The soil of any area can reject you. Kuri mothamaki mareganaga na mundu. Njukire kumwira atiriri guku muri ti kwanyu. Ona kana wira maratathi kana nduri. Guku ti kwanyu. Inyuothe gukamukire guku kana hikite guku kana hikanitie guku. Understand we muki. Eno ni thingeni nawe. Sawa. Ono kimenya gutwengi thuku hikire pio arie tao. Ono kile shana cia kushima yoyo yime zapme ime umenyega we muafrika na we wakabete ikino gego awaseme akime mundu magini matigiaga iwana ge brother hiyo na gego kinya kiu hanera fashion ya King James where thou art. Where thou art. No! Relax. What you should know is that walk for the Yogota. Put that in mind. Nigga to a consumer guys ya woko, she Korea na Korea Russia. Dukari anero, Mutumia metago, Naomi. Au people come to the Judah, Magadiana Murume, Elimeleki, Moabi. Agishoka dari muduri, na dari hingere maharoni na kilioni. Ani yeyone Moabi. Moabi consumed Naomi. Doka komuradira inywe. Mutikare yono goko, na mutikare rosiana. Mutahere guo, mukayo kanaito. Kungo muke hudera hakimi uri atenere. Niko kwene ogidie oigera waga resistance. Kwene. Gutire kwene gutare resistance reke kwire. Ona waigwa Kenya musiku na hadi sheki. Harare yake thine icio. Gaha bana ya hadi sheki ni ondodo wa migwa we. Yani hatire hando wimugeni ogetekero igana kwa igana. No kinyorega nona we tondu nduyo woka gwika tena interest niki. Nageni aikitwa na mahosti mageka vituko ona makanitha-ini. Ona host yetu mwana ukiki host mundu kwa kumira mama. Toto kwa tu macho. Ona tukate likia de manera kwa microphone. Mutukate likia mohu. Ona ke host mohu jana wenda kumenya no cio tula na microphone. Akike ka tura beri. Na message imwe. Etiguo. Nyodo akumenya oguori. No wagirire kwiyuria we. Thini wa matuko maria uikaraga America na ngwĩciria gĩkĩ nĩkĩo kĩratũmire atumia aya manjĩte na we gũkora mũthuri na ciana kana we gũkora mũtumia na ciana kana we gũkora wiki mũtumia gĩcagi na ciana kana we gũkora mũthuri na we gĩcagi Kenya na ciana we hĩtio we gũkũ rĩ ũkoragwo ũkĩoperate na kingdom ĩrĩkũ? Are you able to take over? Ngũrĩra kĩrĩa gĩothe kĩreganaga nawe. You must establish a mission of taking over. Amen. No kiyo take over. Todo thino ndikarago muno. Akumwiroka undu kanini. The more uraikara, the more urakura. Tariu rucio mugakora muri akora muthenya ungi umwe. No thina ni ati tutimenyaga ni turako. Na Nairobi ni kwega ni tumenyaga wathi garage. Ni ndamakire muno ndathia garage ngaigwe kirwo chief ni anje. Ni urathi garage kuri muthe turore ha ukamenya ngo. Amudene kigari uigwe weru okuo ikari kigusiga na theru wajoki oraruga magabaro kero madam auntie ni radi githorai leu no gama mathe oigwe wetwo mathe umegeti kwe ucoke maito na thutha ukira Ngai tondu riwa ni rĩanjia gũikũrũka rĩ ndĩnakĩ tondu ukururiaga withiri na mikwanjo no itirimagia na thuri iguragwo wanake-ini ri ukuru waku gagukora na ki ugwete ki
tondu muci waku no wanjia kuguruka ciana ici njia kuroro ri muthuri na njia kuroro mutumia na njia kuroro muci no wanjia kuharagana mwe middle age ri mwifote na 45 ndio bara cia muci na ndigano cia kono kumurango ri haria 16 na atumia tacio maruga mana thuri na heri yo ukarora ku tondu thaici no wanjia gutesa mutumia ri wi middle age ndio ndo worugari na kahinya gatubiriki na kashiriki we nako no wanjia kuona bia no wanjia kugia na ritwa no wanjia gutake position no wanjia kurigana na that age is knocking ukarora ku he mutumia witagwo Muratha one of aria manumirire thutha wakwa in counseling ala turakimenta kuria she said one day she was agenirie muno atabeno unyarire muthumuya waku munyarire thaici wi OCS no ko muthenya gakora OCPD ko muthenya well the junior will be the boss where will you be na hadi no yaro mena mundu ora wega muno look at me direct to my eyes. Don't you want to tell you mutumia waku ri utondu niwe kinyi wa roho na yofu shote ni kuwera ni kanyo rawe muguri na waikira ni kuikaine nduri itheru na gwaku ni guthira kurathira ciana ciaku irorete drugs ini miaka 10 guka tondu gakorwo kigura njohi ono na ihe ndukahota kunyua ri miaka 15 igi uka ndukahota kugithukora uraguthukaga ri ukarora ku where will be your landing zone? Can I tell you something? Adore marugaga ngerwa na muiroragire maundu tiga igutuka so spiritual ati we na urori rio tu ukihunjio tu TV kihigura kitu kigini ugo you know I'm not fanatic kana nikiona huje ikimebara nani tumeenda tuikira nini na wangu tushembe tu tutika kufika kai na roke listen to me adore marugaga ngerwa the more ngerwa ego makogo monoyo kimaigirwo matirithi ena thibirini nigetha acoke iyo bisho ndakauno munyiginyi ndiko tikindo kimakagia tarume tondu you are jumping so high amonoro kinethibiti monoro kinehiga kurati no mukago karugira kehiki kihando kinena thutha munani uko ata ekoyo halisi geta borujude no ruoroshu ojude nyogo tweka kana goko gutira thuri agekoyo ite tukorweta bo nyogo tweka ke rujude okuri kage wenyu kira haha atumagishoka kuria ngai niki kiari oyo ai na ndarora goko ndiro na andu akuru muno metwa ndo sama nitamatina umira umwe athuri ugwa yake ni ondirare. The more you waste yourself, the more you are destroying kitu tutaka landing zone. Hali okagwa ukarabiko fall back position. Akatiri kitu kiru jeri aro mea takokoro tali pia. Utiro mudo mushoki goko ndeta muthuri mukuru tali ki. Ona kitu kiagata muthuri mukuru ena pia kana shosho. Era jiga tudana. Okolita wena bia kinya sena siba twathu basoso wabu. Twathu babu kwabu. Siana iko tena kina soso wabu. Soso watoi, tukendo kwa shosh, tanuliwa gari nini moyo shosho. Kila wino kakana kio. Koro atari kindu. Eto durije hoto dia rugiri ni tukigora dia buche cia kuota hono. Kinya siana sira na ngoi. Okoro mwane ke mamu. Arumone ke mamu ko ka hana nyamu. Okoro hana nyamu na abuye mo ko na fiore take nyamu. Kena sira na Jose Dore. Akoro ke mamu. Ugu ko tare pia. The show tare pia. Fall back position. Fall back. Ona uje ona ile tu nini sio watu hawala nasi hapo. Tukaenda kwa watari bia te umetungata ile tare bia. Sina shakuni ga koria. Ka watu gata biranga yereko. Mami ora jira wale pasta nikyo hao. They will never go to church. They will hate you of God. Sure.
They will hate that God you serve. And we have mentality that we can't take corona. We are not taking over the organ. We will do it. Nini dare kile kila adikeu ya ukulita ya pesa. And I'll never be there. Amen. And I always say, gaugata Daudi ni de muduri mukuru muno juge dare munini Daudi mukuru na dire tona. Mwihoki gai atiganiryo ni gai kana mbegu yake ikiwa ya irio hau no ngauga uguo gai angehio thuru. So I'm talking to men. It takes care to be wise. Don't jump too high without a fallback position. Even to ladies. Atumia na ndio mwana kwa kaitwa na ndio ni na kidirika na ndio kwa toro wanyu. Tiga kuvokia wako ndio wa hips cia thaici. Tona atumia miaka 70 maruga maha. Aruga mituko kinyoro na tarenda gukura. Todo kimuruga mirene. Na henda ndo ngeuma hatu inibia hau pere nigetha ete pastor. Wa muroro kona mundu ucio kituro guo ni wega. No ni hina. Alma ana soda ko ya ko. Kituro guo ni wega. No ni hi. Matukone mamo kama musuruhure nyama. Can you listen to me? Matukone mamo kama mushehe. Nyama is extra. Shikwe. Aha, ne tatari uguo. Ori ndiore mamwanyu kana soso wanyu. Tiko ho ori mikora. Timote no tikari awete nayo. Ni age etigika na mundu. Hindi ogakoro oiga na idio guo na titwari. Okari akiria wethe therira wari na shi. Wita gereu nyodo irogi. Matukone magoka na igakoro sire fora ni heroes. We're back to the factory mode. Factory mode. Factory settings. Where are you customers who go there? Your factory? Or you can't come Magadayana. Ginya Karamena Kanagato. Before that day comes, conquer. Before that day comes, occupy. Occupy. And don't waste yourself. Don't waste yourself. Don't waste your time with the people who cannot add you any value. Don't stay with the people who criticize you. Stay with the people who can celebrate you. Stay with the people who can see the greatness of you. Why? It cannot your potential, your capability. Amen. Stay with the people who can tell you, my sister, you did it, but you can do it better. Amen. My brother, you did it. You did it. And I believe in you can do better. I need to do my wife. My wife, I'm not my wife character. I think beyond that. But I love appreciating where the honor is due. One thing I love about Seneca, is anytime I preach, she's always the first person who did last year, I didn't know who to wait for. Or Sunday, I still mean, you always amaze me. When you are able to teach it gives you power to move on. Tonight, can you know Banado Koragana? And I came to the man that has to have a Michigan. Do it out the man to my numbers. Okay, I can't know what the kind of knock you go kill again. Kumaka Mokamudo. Oh, got to be walker. Ah, Nakayana Bueno, you call it. Oh, you look good. Oh, appreciate that effort. Yes.
we no mwelire riu nikire wahana ngaki tukiona kurikia kiugo kiega na tuli andu meho ukapasta tuli andu meho matari nani jugite ukaike na gucokera bogoti gukirwa na rugoro taifa ruini to meka 45 tutire twacetie ati ni roguo muno na kuga kana mukuno reke iganire oguo no na bitatuku itike gai andu ara makomeirwo ni koma mationaga oguo okaga kwera tiriri kwino ni njega ona ni thaka no mwana tunya mututu video kiuga kikuka kotora hiko koguo tigoi isi kotora thi uguo nirio kiremwe no kinga kumite mahitia ona naisi kuri mokire kuruta mahitia ore tirohika and tomorrow they will be persecuting na Facebook. That does not worry me. I'm not a politician. Na weta kutura thino wega akoti kurorega relax. Amen. Relax. Kira kile okukogia ndukaga ku kodi urarugama. No sasa ndio metaka ndo ya ndo ando itu. Ando nyumba itu. Wakikara makogia ndo tuko pamoja. Megu ya muno wangu kwa mkali pamoja. Na kwa wewe tikuroreka. Tigana aria metaka oru wega ine. Occupy. Conquer. Nikenda rushuru wa kurukadia maguru. Okay. Tuko mmekiuko kia Ngai hanini tu. Ndio ifuku ya 1 Kings chapter 20 verse 1. Ngai twatume mwaka wa 2020 na niwega dynamic ni kujeta kiambiriri kia mwaka nigatha mwaka before December ukajandikira message ojire bishop prayer walk you know you changed my life. This year won't be like other years. If this year something will happen to you. Ena ti professor ya kawaida tumurathagira but something must happen to ndo ni muri hire thogora. Ni muri hire thogora piu ni muri hire thogora. Na ngoda gothira ihenya muno nyikire hau gomerwo tu nigetha riri ndukamutigage kuyuria ndari na mucie okigwa ndari na muthuri agithi ndari na mutumia agithie ndari na mbia irathira ndĩrambĩrĩrie wĩra ũkahara nyambagie maũndũ makagwa ciana ciakwa nĩ ta gũthirathie ngome ũmũthĩ nĩ tũramĩkinyanga na tũramĩkinyanga na tũnua twitũ tondũ tũnua twitũ nĩ tũrĩ na hinya ndĩrarĩ na kĩna kĩraharagana. Can I tell you something? Eko nĩ mũthiaga YouTube kũrora mahunjio makwa mũrore kĩhunjio kĩrĩa latest bill ndĩrahunjire kiuma Nairobi and you love it. Ndĩrakwĩrire thĩna ũrĩa mũnene gũkũ thĩ no gũkua na korwo ndũrĩ mũkuũ we ndũrĩ Lusa no uri okuite tondu ndu kiakika na korwo ndũrĩ mũkuũ ona korwo rucĩte mĩaka igana no fĩrĩte mĩaka igana you have a chance to stand up again. You'll conquer. Okay, kile gĩtũme harĩ message yakwa mothamaki Biblia ugaga atirĩrĩ nĩ gũkorwo mbara citũ itikoragwo ci cia mwĩrĩ na thakame tũrũaga na mothamaki na maroho makorwo rĩera-inĩ kingdoms iria ikoragwo rĩera-inĩ iria ikoragwo iũnĩte na nĩcio ikoragwo itegete maũndũ marĩa twendaga tondũ caitani nĩ mũkũrũ gũkĩra na nĩkĩo nĩtakorwo na maira macitũ acindu caitani aci tondũ mũndũ ũcio nginya ndanaciĩtie na ndarĩ aci ndamenyire ũguo kĩthimandĩko-inĩ ngĩkora Biblia hatirĩ handũ iuga tũcinde caitani yugaga kuhĩrĩriai Jehova ũcukani nĩ ekũmũrĩra simple ĩgacoka ĩkauga nake Ngai mwene hinya wothe nĩakarehe caitani rungu rwa magũrũ manyu ati the God himself, God of all the power, will crush the devil for you. We want to cut that guy, God will crush the devil for you. You'll not be able. You're not. Kiri okubutera kumenya ni atiriri. Kiri agiothe na kio giakwa ebonekera. Mothamaki make kiri menyitereire makondo he maundu mere godo nyite. Kiri agiothe Ngai akoigirie na muchukue tu. Kiri agiothe Ngai opite gikiaku nigikuruguukira. Na kore ogira gio kione no mukurugukira. Muntu ria muhuthu hana munini niwe. Na Biblia kodia no klikira nyumba ya mundu karao. Arute kindu ku tabita kumuha. Gejoka thutha nini. Ngai rĩrĩa mbirethĩ nĩ hombeire ng'ombe akĩũmba mbũri akĩũmba mũgũnda akĩũmba matunda akĩũmba nguo tondũ akorwo ndũthomete Biblia nguo ya mbere gũtumwo nĩ Ngai watumire Adamu na Hawa nĩo mambĩte gũtumĩra mbere ya mahuti ma mũkũyũ na riũa rĩo rĩekoma
Kaya kĩnyita thia yake agĩthĩnja kĩoyarwo akĩmathimĩra nguo. Koguo nguo nĩ ngũrũ gũgũkĩra. Mũndũ nĩwe warigirie kũmbwo indo ciothe i nyũmbe. Koguo korwo wĩhana nĩ ũrenda ngari yombĩtwo mbere. Ngai ambire kũ prepare all what you want. Acoka gũkũrehe. Nake Shaitani-rĩ mahĩtanirio gĩtiribũ kĩu mbere ya mũndũ. Shaitani arĩ okuo. Mũndũ ũrĩa wokire thutha nĩwe. Now, wewe ukoragwo na mwĩrĩ. Nĩkĩo ũrwaraga na ũgakua because body is the material that it needs. Nĩkĩo ũkuaga. Shaitani ndangĩkua, he has nobody. Ngai ndangĩkua, no ndarĩ mwĩrĩ. Na tondũ Ngai na ngoma matirĩ mwĩrĩ, mahũthĩraga mũndũ. Tondũ nĩwe wĩ mwĩrĩ. Gũkinya message ya Ngai, Ngai no ahũthĩrire mũndũ. Ngoma kwĩgocithia no ahũthĩrire mũndũ. Gũkũrathima Ngai no ahũthĩrire mũndũ. Gũkũherithia no ahũthĩrire mũndũ. Nĩkĩo mũndũ tiwe nĩwe wĩ mwĩrĩ, nĩwe ũhũthĩragwo nĩ andũ erĩ. Na andũ Biblia yugaga mwaruta icunjĩ cia ikũmi Ngai akĩngĩta memenyi. Memenyi no andũ. Ũnyitaga wega. Ngai arutaga wĩra nginya mĩkora na maraya. Mahana agency ciake ta M-Pesa. Nĩ agency ciake. Ũngĩgakora mũthuri waku mũthiu na kĩhiki fulani wĩyũrie nĩ ũrutaga ta iri, ĩyo nĩ memenyi. Nĩ memenyi nake, wanjia kũruta nĩ agũcoka. Na mũhiki ũcio ndarĩ na ũruhe Ngai wĩra. Tũmĩtwo nĩ Ngai tondũ Ngai ngatũma memenyi thũkie indo cianyu. Memenyi nĩ kĩhiki kĩhandi. Na wewe memenyi wĩmenye wega. Atĩ memenyi finally ihũragwo ndawa ũrĩa nĩ ũcoka itono mũciĩ. Koguo ndũrĩ safe. Mĩthũa no ĩrĩheo ndawa cia mũthigiriri na tũtambi na tũrũgi. Be careful. Ngai ndangĩkua, ngoma ndangĩkua. Mũndũ nĩwe ũkuaga, mũndũ nĩwe influential, nĩwe ũhũthagĩrwo. Now, rĩrĩa Ngai arĩkirie kũmba indo icio ciothe agĩcihe mũndũ, ngoma akĩdevelop attitude ya ũũru. Indo icio irombirwo ndĩkuo, ũngĩonaga ciĩhokerwo mũndũ atĩa. Na hau nĩho mĩtangĩko ya mũrũ wa Adamu yaumire. Nĩkĩo ũkomaga rĩngĩ, no gũkĩra tene. Finally, thutha wa mĩtangĩko yothe ya mũhuro wa riũa, wĩra ũkarĩkĩrwo mũtungatĩri. Kuona atĩ Ngai nĩoya muoyo wa ndogo ĩno tũrendete mũno. Na ithuĩ nĩ tũuga tĩĩri ũcoke. Oroge kaja. Na wĩtĩkio ũhoro wa thĩno nĩ wa tũhũ. Kaba gũcaina rĩrĩa wĩho na ũikare wĩ mũkenu. Moi etĩĩri-inĩ. Amenya ũcio nũ. Mũrũthi. Mũrũthi, mũndũrũme wa arũme arĩa angĩ, mũndũ mũũru. Mũndũ yani njamba, ahiro. Mũndũ ũtahakagwo gĩko. No akomete handũ na gũkũ thĩ. Tondũ thĩ ĩno no nginya wehere. No gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũikara wega rĩrĩa wĩkuo. Na gũtiga rũgano. Rĩu-rĩ, ngoma rĩrĩa amenyire ũguo-rĩ, akĩambĩrĩria mission ya opposition. Na ngoma ndareganaga na Ngai. Aca, nĩyo ndangĩhota, areganaga nawe. He opposes you. Na nĩkĩo no wĩcirie atĩ warĩbĩria wĩ mũciĩ, ũgĩciria woka America nĩ gũtuĩka successful. Hatirĩ ũndũ wacenjirie. If you didn't solve your problems, wathamire namo. A thief in London can be a thief in America, not transferred thief. So many are transferred thief. Go transfer yo gũtikĩcenjia situation. Akorwo igakayore ũke gũkũrwo you are just a transferred thief. Area ndĩngĩgũcenjia. No mĩtikĩrie we mwene gũcenjia. Na nĩkĩo ũkoraga mũndũ nginya tarũ nĩnyonaga mũgĩthondekera twĩ redio-inĩ. Ni mathĩna marĩa ndarĩrĩire Kenya no mo manũmĩrĩire kũrĩa ngoragwo. Baithori warĩragĩra Gĩthũrai no morĩragĩra gũkũ. Na arĩa me mũciĩ matiũĩ. Arabu ũndũ wa gũgũturia ngoro mũno. Mũirĩtu kana mwanake mwathomire nake mũgĩtigana form 4 ũinũkĩte mũciĩ ũkona building. Kĩro nyũmba icio nĩ ciake. Hakahĩtũka rori ũkĩrora iyo no yang'ania. Karirikana mwarĩkĩtie hamwe ũgacokia kĩrĩ thutha we wĩnakĩ. Ũkona tiga riko. Atũmĩire mamu wanyu na bathi ya gũkũ ĩna maĩ hihiagwo ngabuia kĩngĩ. Kĩndũ kĩngĩ na wainũka wakoma apartments ndũkaiywo. Unakoma kwenye muru kwaenda upon apartments Westland ndũkaiywo. Ũrĩ oho ũkona matatu cia hĩtũka bũkĩro nona ici cia Kenya. Nĩ wao wanyi na Julie ore mwathoma nake. Ndawe apartments ta Kĩrimũ.
Au no mundu ayuragiria ringi. No ngithaka no nyitwo ni stress. Watara miaka 15 America, you have nothing. I came with a message for you. Niĩ ndigwĩtĩkĩra bishop wanyu tondũ mũndũ atuĩka bishop ti wa kanitha ona ũmwe nĩ wa rũrĩrĩ. Niĩ ndĩ bishop wanyu ndigwĩtĩkĩra mũkorwo na rĩtwa tu no mũtirĩ kĩndũ mondo. Nĩ ngwĩra Ngai arekererie kĩrĩa gĩkĩ. Mũhanane na rĩtwa rĩu. Na mũke na mwacoka mũciĩ mũke mwandĩke andũ. Mũke mwanjie mawĩra. Niĩ nyandĩkĩtwo nĩ SK Macharia. Royal Media Services kũrĩa ndutaga wĩra kwa Inoro. Na tiguteithia ndeithagia aya andũ meciragia tarĩ atĩ ngoragwo thiĩte gũteithia aca ndĩ wĩra we mũcara we wĩra wa tondũ ndingĩruta no mũthuri ũcio hĩndĩ ĩmwe twĩ nake heire rũgano atĩ atũrĩte kũ gũkũ mũrĩ Amerika mokire ngurubu mũraitha wa Obama rĩrĩa marehagwo nĩ mũthuri ũrĩa minista warĩ mũnjaru gĩtagwo Boya. Na thutha ũcio agĩũka Nairobi akĩinvesti mathupepa kuma hau Royal Media Service radio na TV iria ithikagĩrĩrio the whole of Africa. From America to that giant company. Ngai toro tũmora inyuguo. Na thikĩrĩria ndĩmwĩra kiugo niĩ ndigwĩtĩkĩra mũkage mwĩ maiti. Aca niĩ ndĩrenda mũndũ kũnjĩra na kenda retĩkĩra. Akorwo hamwe na niĩ ũgona niĩ. Shagira munyita gũkũ mwĩyũragage nĩ gwĩkombĩa na kwĩriganĩrwo na kũrigwo wĩ mbara-inĩ. Tareke itũinĩ hanini. Gũkena nĩ andũ arĩa gũkena tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Nĩ metĩkĩrĩtio mwana wara wothe wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa matege. Itena hau mwaki witũ kuona mara wothe wa komora mitego ĩrĩa mũtegei reke ndĩmwĩre mitego ĩrĩa mũtegeirwo kĩndũ kĩa mbere nĩ family igwe. Family yagwa kanitha no wagwa atungatĩria meho no metĩkanie na niĩ thĩ ĩno ĩtũragio nĩ maũndũ merĩ kanitha na family. Tondũ nĩ family ĩmwe igĩrĩ ithatũ ithondekaga kanitha ciacemania kuo. Nĩ family inya ithano ithondekaga location. Nĩ location ithatũ inya ithondekaga district. Nĩ district ithatũ inya ithondekaga county. Nĩ county igĩrĩ ithatũ ithondekaga bũrũri. Koguo kĩndũ gĩothe ũrona kĩambĩtie nyũmba. Ũngĩenda kũnina rũrĩrĩ nina kanitha. Ũngĩenda kũnina kanitha nina family. Na mũtigue wega. Mwoka gũkũ mũtego wa mbere ũrĩa mũkorwo mũtegeirwo kwamba kuma kanitha. You have nothing to do with church. I'm sorry to say amwanyu mwe mũciĩ mũiraga kwaya. Amwanyu marĩ a kwaya ya Catholic. Angĩ marĩ a kwaya ya UD. Angĩ marĩ a PCA kwaya. Angĩ marĩ arimũ a Sunday school. Angĩ marĩ mathuri a kanitha kinya gũkũ akĩnina ũhoro ũcio. Angĩ marĩ a ndungata cia Ngai. Rĩu gũkũ we nĩ wetho ya kanitha. Nĩ wetho ya tungatĩri. Wambirwo nĩ tunywo kĩrĩa wareretwo nakĩo. Ũndũ ũrĩa ũngĩkoma acokagĩrĩra mũtego ũrĩa ũngĩ nĩ mũtugo. Warĩ mũndũ mũhoreri, thaa ici nĩwe mũhũrithania. Thaa ici nĩwe ũrutaga point A to point B. Na ndaimono ya mũcere ndĩteagĩra mũndũ maũthĩ no nyite nginya kũũ. Nĩkũmenyerera mũndũ emenyagĩrĩra. Ngoma ya mũcere no yume nginya he mũtungatĩri wanyu. Ngoma ya mũcere no yume kwĩ mũtumia wa pastor. Ndanona kanitha ũkĩninwo nĩ mũtumia wa mũtungatĩri. We mwene akaria nginya cia mũrũme. Ngoma ya mũcere nĩ nyitaga mũtumia agatenderia cia gwake. Ndigo mũtumia akoragwo aikarire thĩ akĩaria cia gwake. Mwanyitwo nĩ ngoma ĩyo mũkahũrithanio. Through gossip. You become enemies to each other. Nĩ mworano. Let me tell you. Na ndamũtũma wĩra mũthimũ ũrĩa nyamũ ĩtagwo Animal Journal. Kana gĩbindi gĩũkaga Kenya mũgĩtagwo Wild something. Nat Geo. Wĩrorere tu wone mũrũthi ũkĩenda kũrĩa thia wekaga atĩa. Nĩwe pio thia ici twendi itingĩrĩka. Cikĩũhũgũkĩra nĩ ikũũraga. Ũkaga na ũrũme ũkaga baa cikora. Ĩka-identify ĩmwe ĩrĩa ĩkwĩyamũra harĩ ici ingĩ. Nĩwe arũmagĩrĩrwo na ha ĩyo nĩ yakua. Ngoma angĩenda kũmũnina inyuĩ gũkũ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmwamũrania. Na wandũ wa Ngai arĩa twĩ nao matũũra maya ngĩaria ũhoro ũcio nĩ mwenyi nyumagaraga. Ndĩna wiki igĩrĩ kuma ndari matakĩ. I have seen ona atungatĩri makĩtuĩka partisan ya kũmwamũrania. Tondũ inyuĩ mũrĩ a Idi, inyuĩ mũrĩ a Furu, inyuĩ mũrĩ a Kĩ, mũrĩ a ICK, mũrĩ a Senti-K, mũrĩ a kũ. Mũtingĩingĩrana na aya angĩ. Mũcoka mũgatonywo nĩ ngoma ya andũ a Nyĩrĩ matihotanaga na Kĩambu. A Kĩambu matihotanaga na Mũrang'a. Mwagĩa na tũ segment twa kwĩikaria. Hakaga kĩndũ gĩtagwo brothers keeper.
atona mwale wanyu kwa kinyitwo ni depression gutiru kamenya mugastuka surprise kuigwa nyina ng'ani yakora kwiririo riri hau niho mukambiriria kuhotha cia gutuma mwiri gikuo tu no kyo kimunyitithanagia ndio mutimenya muri kanitha ureko ndio mutiara hikitie mungu kana munyeruthi mutikana rwa munaikiria kana mukongo riu mucamaniti ni undu murihitie mothi nikieha kia wajeri na mwikeme morio muiga bica yake haha mbere riu ona wikaire haria ororete ukimenyaga ni ukiambiria ka depression yake ni woire murume ni kiakua ai we ikarithĩtie hau urorete bica ũguo ta gatuni tangĩtamenyikeria no gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ nĩ mahotithagio kuona wara wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo mwarĩkia kwamũranio mũndũ arĩrũndagwo arĩa wiki warĩkia kwamũranio mũndũ arĩrũndagwo arĩa wiki kĩndũ gĩa kerĩ kana kĩu ndauga gĩa gatatũ kĩa mbere njugire nĩ mũciĩ mũciĩ warĩkwo wagwa mũthuri anyitũkio atuĩka disoriented mũtumia atuĩka disoriented nĩ walk out of the family agĩcaria comfort akagwa moko-inĩ moru